Nĩ kiumia kĩa mbere kuuma kauntĩ 13 cinyitanyitĩrio mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri Nyanza na Rift Valley. Ũmwe wa mawatho maya arĩ thikũ 30 cia andũ gũkorwo mategũthiĩ kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ itiganĩte kauntĩ-inĩ ici andũ matinekinyia ta ũrĩa maramenyerete. Kũngĩ nakuo andũ anini tu no mekinyĩtie gũtigĩrĩra nĩ makinyĩria arũmĩrĩri ao igongona rĩa mahoya kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Sio watu wengi sana waweza kufikia mtandao. Wengine wetu wako mambo ya mtandao hapa ni wachache sana, lakini sisi kama hapa ingekuwa one on one is very effective kwetu. Kũringana na atongoria kanitha ici, thirikari nĩ ĩngĩrethire njĩra ingĩ handũ ha kũhinga andũ matigathiĩ kanitha mũthenya wao wa thabatũ. Because we are feeling as a church it is not fair at all because the matatus are working, people are in the market all over, people are meeting in various functions. Hata ni Jumapili, bar iko open, pombe inakunywa. Sisi tumeshukishwa, bar imepandishwa juu. Tiga kũhingĩrwo kanitha, aikari a kaunti ici no marateta ũrĩa mataraheo kanya ga gũcakaya ona kũhendwo gĩtĩo kĩa mũthia rĩrĩa makua kumana na watho wa gũkorwo andũ 50 no maretĩkĩrio mathiko-inĩ. Kwa nini wanatuzuia sisi kuingia kuona? Ni siku ya hii ndio siku yake ya mwisho ya kuambia Dennis kwaheri. Last minute, everything was changed. We even don't know whether it is the state that is actually burying our uncle or the family members. Ulia sisi tunapenda kukula, tuleta ng'ombe jana iko ndani, hatujaona hata tujui tutakula wapi, tutafanya nini? Jameni, hii matanga, ukisonga askari wanakusukuma, ukisonga askari wanakusukuma. Mũingĩ ũyũ ũrateta rĩrĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 8.2% thutha wa arwaru erũ 283 kwandĩkithio. Let us help the people and let us help ourselves to know and understand the law. We follow it so that with or without the police, we follow the law. Arwaru 1,600 mararigitĩrwo thibitarĩ ona gũtuĩka namba ya arĩa moragĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ yongererekeire na andũ 9 arĩa ikuũ ciao ciacereirwo kwandĩkithio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.